Riboti ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yonanĩtie gĩcigo kĩa Dagoretti South nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, na ũguo mũingĩ ũkorio gũthingatithia ũtheru wa igũrũ nĩguo kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo aikari a mũtego gĩcigo-inĩ gĩkĩ moigĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩyo no haritũ, amu gĩko gĩa cioro gĩkoretwo gĩgĩtherera barabara-inĩ, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere, na wagagu wao nĩ kũnyitwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na gĩko. Ciana nĩcio most affected, acugurĩkĩre na ihenya mĩrimũ ĩtananjia kumĩra. Either wafunge ikitu ama wang'oe ama warekebishe. Matarĩirie waki wa mĩtaro ĩrĩa yathondekirwo ya kuonereria maĩ ma gĩko ndwarĩkĩrĩire, na noyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka nĩ aikari kuonereria gĩko kuma mĩciĩ-inĩ yao, kĩrĩa rĩu kĩratherera barabara-inĩ. Twakinyĩra tũgĩkora siwa, andũ maraheo marũa no siwa tinde, tondũ ũhoro wa ma ĩitagĩrĩra haha ngurumo, na nĩkĩo na no njuge wega ũguo ũronete gũthiĩ nĩ andũ magathiĩ rĩu tondũ nĩ yakiumĩra gwake mũrango-inĩ ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ to ũkĩmĩhingire. Mr. Kiragu, MCA wa gũkũ, tafadhali mũnene witũ ũka ũrore andũ aku, tondũ gũtirĩ biacara ĩrarutĩka gũkũ rĩrĩa kwaura. Aikari aya rĩu mahoete thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũrĩkĩrĩria waki wa mĩtaro ĩno nĩguo kũmeherania na ũgwati wa mĩrimũ, kuona ciana ikoretwo igĩthakĩra maĩ-inĩ maya mategũtaũkwo ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. Twambaga tũkahinga wĩra na tũrahinga ta thikũ cigana ũna tondũ mbura nĩ matoro nĩ maingĩ, rĩu nĩ tũ-affectaga mũno, tũtirahota ona kũrĩizi gĩa kũrĩa nĩ thĩna. Na nĩ open ndĩrĩ vaivo-inĩ ithiĩte ĩkagwa cukuru. Cukuru ũcio nĩ cukuru wa national wĩna ciana nyingĩ, na kũngĩtuĩka mũrimũ ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere, ngwĩciria cukuru ĩyo no tũkorwo twĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Gũkũ no kũmwe gwa kũrĩa aikari mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũgwatwo nĩ mũrimũ wa kũharwo gatema, na thirikari yũrĩtio gũteithĩrĩria harĩ ũkinyanĩria wa mĩtaratara ya kweheria mũingĩ ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.